Turenda kuingira thiini wa ndereti ya Cararuku rucini ruru ngagucokeria ngatho muno mwiroreri witu ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Good morning, good morning, good morning. Ni rucini rwega muno warahuka nigetha tukorwo tukiaranĩria na tumenye bururi witu wikarite atia. Njĩtagwo Ndung'u wa Mburu, gwitu ni rari na rari thiini wa Kiambu County, gicagi gitu gitagwo Karati, na ndirona mbica ya Wangeci haria. Ui Jehova, ngai. Wow. He Rewa ngai agikumurika reke ngwire uguo niguo maundu mathia. Yo by the way ni anyita na surprise. Haya, umuthire TBT ni ngatho muno ni guthie na mbere na gutwirorera. Twi haha twina muthuri ti PMG Njuguna wa Ruthi kuma kuria Kandara, twina bwana muthiora wa Kariara kuma Kuria. Yes, Isibania. Na hari uguo Kawangware, na tumwena muthuri ti muthiora wa Mwathi nake umite kuria mwena wa Wangige. FG. Thank muno ni undu wa guka rucini twaranirie. Asante. Riu ri tutigereire atiriri ati kuria mwena wa Kirinyaga bara iria ciekuo. Ndio PMG ugire ati kuria kwanyu no kwina bara. Wacha nikuonyeshe sasa venye mambo inaenda. Ugithie karatathi kana namba 6 thiini wa ngatheti ya People Daily. Battle lines drawn as Waiguru and rival Ngirishe war of words escalate. Riu ri mundu ugwitwo Governor Anne Waiguru nake augite atiriri ni ekunina giciasa atamumaliza kabisa giciasa mundu ugwitwo woman rep kana mutumia mubunge kuria mwena wa Kirinyaga wa Ngui wa Ngirishe thutha wao gukorwo magithigithana muno na magithigithana nginya mbere ya deputy president muthenya wa gatano kiumia githiru hindi ria makorirwo magiikaniria miario in public. No riri tirio rita ria mbere kuona maundu ma githemba giki makihanika Kirinyaga hindo tuma break ni gunguragia PMG tondu inyuĩ ndingemuria tono eririkana na ni aririkana ritwa rimwe kwa mubunge etagwo Njiru no tutinikurikana gocio getagwo Juno okuma area yo district ya tene ya sub district ya Kirinyaga hindi yo ni maruire bunga maitha maigana ona Ngudi ni maruire kuria kwao Kirugoya na kuria kungi maita maigana ona. So ino ni ta repeat ya andu gwika ati kurwa. No for me mutinora wiho munene muno ni gutuika andu macaguritwo ni county imwe ya iria ihete atumia gitio muno. Gutuika governor ni mutumia, na of course MP wa atumia ni mutumia, is a given. No mwako magako hide macagurirwo ona gutuika riu kwina petition ya twarirwo ni Martha Karua no ni urona pio ni macaguritwo ni andu no ukona ta mendetwo ni andu tona hindi mundu gwitwa iguru ahura ni undu wa ungumania andu moigire ucio ni witu murehei tu ni aguturutira wira tondu muruti wa wira ukaigua tha tondu ni kundu kumwongere cini makuhota kunyitana wega nigetha marutire andu wira tondu maji horo wa na uheru tha ndime njuga wa no wa kurwa giciaca na guthie guconora na mbere ya andu in the social media ni kuonania wira wao ni ugwika atia ni ukuhotoma uria mangiota guruta riu mariruta atwira muthi na rucio kuhararia kavara matagwiciria vana ni kuyagirwo gwikirwo rami on a long term basis. Na ni for me ni mutino munene gukorwo mareka uguo na mareka uguo tondu thungu ciothe mena mbeca nyiganu nicio iraka atia iramathumbura na ni kuonania magithii utongoria matiathiite utongoria nigetha marutire andu wira mathia nigetha moneke na ni mutino munene muno. Hindi Ngirishi hida watu kire Ngirishi ni ari handu manirire wa iguru ri ni ndire ni agu calm down na kinigetha carie njira ya magwika atia tondu ni witagwo leadership ucarie the best way out of a situation utagutuika ni wa escalate maundu macio. Muthiora wo kirora ri turi andu wethe ithuiri bica ya githemba giki ya bara ici cirathie na mbere kuria mwena wa Kirinyaga na toguo Mwathi auga ati ni kundu turae na hope nene muno nakuo tondu ni county imwe ya ithatu iria citongoretio ni mutumia ri no riu handu ha manjiriria kuruta wira uria mararuta ni wira wa kurwa ri ithu twita andu ethiri ni maundu ma githemba gani turathoma kuma kwi ngucanio cia githemba giki uria turathoma ni ati tutire turakinya handu turahuthira hakiri citu twita andu tondu aya ni andu anini mararihirwo guthie kuruta wira ucio muru. No nitutige kurora the negative in this whole thing, nitorore the positive, na ni ati ni kwagwetwo teneri riria andu a Kirinyaga macaguraga arume atheriri
maruaga ngudi physical no twahe girl child opportunity ugatwika ati riu atumia neo me in those leadership position nturona uria mara resolve issues ni very different andu matina nyitana masati andu matina roa it was yet no korone acio a jonore no koro andu ni magiruyite riu koguo ni tuoyo ino ta a move in the right direction ati tugisagura atumia ri no tuhote ukorwo twina peace in Kenya in a way tondu undu wa mbere matiko tengerera kunyitana na kurwa ni hagukorwo hena some form of verbal exchange kamwiria maundu ma degenerated riu ucio ni undu umwe tuoeta positive no twari kioguo ni tweyurie niki kiratuma ithwe twi mbeo njithi twihuthio uguo uheo bia onokorwo ni cigana your value is greater than bia icio kuheo let us carry ourselves with integrity undu ni ati aya ni andu marenda kurutira andu wira if you ask me na Kirinyaga ni county iroka and watch it tondu aya ni leaders marenda kuonania uria county no igitwika great this is healthy competition PMG bara ici iri andu aya no angikorwo ni meguthie kugambanirira mbere ya deputy president iri no gutwika munyitithania wao eri kana no Kofi Annan ukunyitithania atumia aya eri nigetha marutithanie wira na njira iri hagirira nigetha andu ma Kirinyaga matwike ya guteithika watu ra tugeithanie kiundu kia mbere unjuririe ni atia kuria gwitu Murang'a ndakwira turi okuo no tuharo tunini wajira atiriri tuku kwanyu ni kwanira murekire atia mwanira muno kiuria kiria kinene muno buru ni giki there is not a single county governor makoragwo hamwe na MP na ni kwagite support ya legislature thini wa parliament kuri county government ugacoka kona nayo county government ni rahurana na county assembly legislative arm ya kuria gugwitwo county assembly ni rarwa na executive governor na legislative you have at national level ni rarwa na governor at county government level na is there something wrong with the constitution hii tore ni thondeketwo in such a way ati andu matithuragwo maiguane ndiendaga kuigua language ya kuiguana ni andu ake tondu tutiathurire andu maiguane twathurire andu mena constitutional functions yes mundu aruta wira wake in short kuringana na uria mandate yake ahetwo ni constitution andu amegwitwo members of parliament mena legislative power mena budgetary power mena oversight power na advocacy power icio ciao ri ni macierekeirie ka makarora county government ingerekerwo kuringana na powers cia parliament kan cia legislature governor ni ekunegena angianikwo kiganda-ini kuria parliamentary committee erwo ni uyite ri erwo ni kiti atiri ni ekuga ni ahurwo ni member of parliament member of parliament angikorwo giciri we mwenyewe ri ndarona waiguru akibenefit constitution si yake ri mundu cio gwitwo giciri ena power ya advocacy ya kwaririria andu ao koguo ri andu aitu mahitie maria mangikana aria athure muno ni kuiguana tondu mangiguana ni mekuia mangiguana ni megutwika compromised bara eno no nyende ithie na mbere because it's also a check off system joke gwira atiriri toko gwika is there an overlap of factions he handu wiro rathi uguo ugekate tareke ngurenge miario hanini PMG nguria kiuria Nito expounded discussion ino kidogo tutige kuingira o Kirinyaga peke yake tondu he undu wauga uga atiriri no wende bare no ithie na mbere tondu ni check off system na ni njega te ngiuka wira he mundu tukwaragia nake uria wandehe njira tukwaragiririo horo wa kuiguana guku kwa mutongoria wa bururi na Raila Odinga na auga atiriri thiku ici gutikire na opposition anymore thiore yo yaku ri
no umi extend umitware nginya haria he presidency uge no wende bara ya Raila na Uhuru ithie na mbere ona ndire hindi irugamire bara ya Uhuru na Raila ri ndingirugama tondu iracokire ira create a third force ya ndume gwitwo Wetangula na ndume gwitwo Musalia Mudavadi. That is another arm ekwe build acio mena megutha mundu mugurukire ndari megutha no kwanyu karatinari ukituka kugure no yatire murore hete na ni ate itaga mburo wa kameme na niguo athinirie nyina guku ni wanirwo ni muguruki to muguruki ucio ni nduheaga nyukwa kindu na ni nyukwa ni guku arakwa ni ngaragu ni muguruki ni akwanirira. It doesn't matter kana ni mundu umwe kana ni andu 10 ikumata kahe muhuhi wake wa coro koguo ri ndiroiga atia ndiroiga nie andu mangeiguana ona in training ya management andu aku mangeiguana muno ri ni meku gang up against you andu mathiaga strike tondu ni manyitanire mwathia hena point ugenda wega ri no ndathikiriria na hinya. You see what is my ogo wakora maiguanite ogeria njira cia kubahorithania eni tondu riri makeiguana atia na ha ni billion 6 gwitu Murang'a 6.4 kuria kungi ni 5 kuria ki haha wewe MP weke oversight guria kiuria niki ngirisi marorania na Waiguru supremacy tondu matirakirania muthuri first of all pa we ori tutingieria maundu ma githemba kiu with certainty tutioi mwathi PMG na point ndathike PMG na gona nagaiwe na point no thina wakwa ni atiriri he civil ya kurwa na he kurwa ukorwa gutai na uteithio ino supremacy battle ni ya gutuika girishini ya already ni announcete ni ada gutuika governor 2022 kogu arenda kuhotomia wira wa Waiguru whichever way she can nigetha agacagurwo 2022 ni declare kogu Haaro yaroiga PMG ri ti aguteithia Kirinyaga tondu ngikorwa ahura mundu re governor nigetha you know ugituika ndahura Uhuru Kenyatta nigetha ngatuika president ndahura William Ruto ndarikana mugathe ndaracoka ndahura Ruto ito ria Ketel ekaga o githatu nigetha ndakaingire haria it means digikode objective koguo Haaro iciri ti objective at all na neiga wega muno ati mawira macio mothe ni mahetwo kiria functionality yacio with the constitution ku Haaro iria wagirirwo ku wage nao ni gutumira constitution akonwe na oversight ya maundu ukamuhura ona oversight tiguthia micamani ni kuri hai mwana ciaje kumwanirira iyo si Haaro sensible na hanini iyo dig advocate on hanini no uguo tiguo siasa cia Kenya cihana muthiora nikio 54 years after independence turio haria turi mavururi maria na njokere ringi ta Singapore na Malaysia twari hamwe 1964 South Korea twari hamwe 1978 the same level of poverty ni moete jano watuika Kenya turi $1,000 na aito muthikiririe na ome $52,000 maita maigana 52. maita 52 yo togoria twina guo bururi-ini uyu which means one mamenyere makemea matikuruta siasa icio cia gutinda andu makihoyokanira maikaraga thi makorania according to the functionality ya mundu ni atia wikite to an extent wiki ino former president wa South Korea uria mutumia wa mbere gutuika president ku ni anyitwo na ungumania akirutwo giteini ni ungumania ucio na ni uria twina guo muingi bururi-ini uyu wothe witu gutiri mundu utangi kuma haria guo gutiri mundu tahutitio arutwo ni arohirwo miaka 24 nundu wa ungumania president ito ndangirathi ture president ni ngimire na ni kurutwo arutirwo nigetha ohwo matiathire kukuyanirira kwaniranirira ati ungania ni araire unengania une urathi no une mijimijua une no it's nonsensical ni facts ni ekite no chunguza hana haha
icio haro nĩ citũngĩenda no ici haro cia kũhũyũkanĩra kĩharo-inĩ igũtũtũria harĩa tũrĩ andũ aitũ tũtigane nacio icio nicio siasa tũraregana nacio cia kũhũthĩra andũ ũrĩa gũtagĩrĩire no warora ũndũ ũyũ ũrĩa ũhana beneficiary nĩ Wanjikũ harĩa thĩ atĩ ũyũ nĩgetha onanie nĩ araruta wĩra service nĩ rakinyĩra ũ mwananchi kũrĩa kĩanda koguo reke marũe no marũe on development issues na ũrĩa niĩ njiguĩte na ngona hanini Kĩrĩnyaga Ngirici kwĩna wĩra araruta wĩra ũroneka ona gũtuĩka ndarĩ na mandate ĩyo Waigũrũ tondũ nĩwe governor wa kũu nĩ ararutĩra andũ acio wĩra koguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ tũtige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ aya matarĩ na wĩra tũmahe wĩra no both these leaders mararutĩra wĩra mũkenya ũcio wĩ kũu which is healthy which is the way to go no nĩ macenjie kũhũthĩra andũ ũguo ũru na tũtingĩmera maigue arĩa magĩrĩirwo gũtũigua ũmũthĩ nĩ anake aya maretĩkĩra kũrĩhwo nĩgetha marute wĩra ũcio wa wana point ya mũthia tũrĩkie discussion ĩno nguĩte kĩũndũ kĩmwe do they understand their role and responsibility in our constitution no wĩna hinya nĩ governor nĩ MCA kana nĩ MP ndirakwĩra atĩrĩrĩ very simply andũ arĩa athure matimenyaga wĩra wao nĩ ũrĩkũ thank you matimenyaga wĩra wao nĩ kĩ nĩ ũrĩkũ othe mendaga gũthondeka mabarabara MCA rĩ we mwenyewe rĩ ena hinya gũkĩra governor ũngĩthoma article 191 ya constitution rĩ ĩroiga ministers a county government nĩ marĩ reportaga na nĩ marĩ summonagwo nĩ MCA wanyita na governor hinya wake limit ya members a cabinet kinyite kĩ aya no mabute minister MCAs no minister ndangĩbuta kĩ MCA minister no impeach governor no governor ndangĩ impeach kĩ MCA are you getting me do you understand your power angĩkorwo ni no ngũbute rĩ ũrakĩndisha nĩkĩ angĩkorwo no ngwĩte ngũrie kĩũria ũhũthĩrĩte mbeca atĩa rĩ ũrakĩndisha nĩkĩ member of parliament rĩ angĩthiĩ arũgame kũrĩa rĩ parliament rĩ agũtĩmbũ na ũici rĩ no twarwo thĩinĩ wa committee iria necessary rĩ ithe ndũgũtĩkĩrwo action nĩkĩ kĩratũma governor ecirie we mwenyewe ena hinya gũkĩra MCA na gũkĩra member of parliament governor we mwenyewe rĩ nĩo limitation cia hinya wake nĩo limitation ya kũhũthĩra mbeca cia thirikari nĩo limitation cia tender procedures no agĩrĩirwo nĩ kũmũ-question my argument is MCA matiramenya hinya wao MPs matiramenya hinya wao governor nĩ ara overestimate hinya wake koguo bad toys rĩ sina do you understand your law na wako nĩ understand ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ ũreka ĩyo nĩyo issue thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩyo issue thĩinĩ wa county government na nĩyo issue mĩcemanio ya assembly ya governors macemania rĩ na mwaka ũyũ tũgĩthiĩ mũico wa mwaka to evaluate thirikari cia county government rĩ nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ iragwa nĩkĩ tuturaga na twathi mwisho irera kwa jerera tukite ne ko tebo ne go chiwe no gwitwo Raila Amolo Odinga ukaigwa na makiugo ria marutite wira mwega no nduri hindi ukaigwa makiuga what are our shortcomings na riu twathi miaka igana na governor na gutiri hindi turi turacira muthenya umwe ni magwite na magwiriire ha we have not been addressing our weaknesses hingo ciothe thirikari na magavana marathi o gutugeria hinya wao no gutiri hindi mare mararora wonje wake wao uyu rona bare ukuri ni wonje wotongoria na wonje wa constitution kwa gutuka implemented properly riu gutigi hindi gugukinya tutari tura address governor ndure hinya we MCA wina hinya ukira governor na ndugetikagire kugurwo ni governor wanyita we MP ruta wira waku wa legislature tia igutira mugithii kurwira no gwa kavara uria governor nikikigiritia kiki na ni wahitukirie mbeca kiria ki bunge uguo ti bara ungigutha metha taru hani ndara karaguthe metha na ndakaraga guthe metha uguo ikombe igweri ni to ndirenda unjigue kiria wagiriwo ni kuri miti ngudi no metha ukenda no mwaka warie na hinya no kumane ni getho thikiririo nikio ndiroiga andu matikae kuiguana maiguana muingine wathira MP manginyitana na governor
manyetina nyitana na MCA gutiri kindu mugukora utakire mundu ukoria mbeca kuria ithiaga. This is a very dangerous statement. Tondu aroiga atiriri tutitacaguraga andu mena hakiri andu mena kiundu kiu gia kwenda gutumikira andu itondu aikorwo turacagura andu nigetha mathie mekio maige na niga very well ati o mundu ena role yake. Ngiricida na role ya guthondeka mabara. It's not her role. Role yake ni gu question iki kiratuma mabara ciake gwakwo. So Haaro yo ndiagirwo gukorwo hatuto ni aratoria karagita gakari mebara. Is not her role. Tondu aruta wi role iyo ri no kuruta role yake iri ya gu question. Ni twiciria atiriri ni tukiite handu tugukorwo tugiciria nigetha ndacagurwo DMC ndacagurwo DMP ni ngwiciria role yakwa na ndikohakwo nigetha ndute wira wakwa kana njage kuruta wira wakwa. Tukeni horo wigi reke njuge undu he undu tuhitagia rimwe ati tukauga role ya member of parliament ithiragira haha tondu mane ati no unyitane na like-minded partners ona limit yaku ciugite wagirirwo gukorwo ukiruta wira wa legislature no ukorwo no urehe partners make development with MP. That is encouraged. Ni undu twagirirwo gukorwo tugika to engage donors. Koguo tukiona MPs magika projects ta icio ri tutikamarute mahitia tondu no ukorwo nio mena ugi ucio wa gukinyira uria project cingiuka kwao. Koguo magiigirira murigo ucio ri mundu ura benefit haha ni mwananchi. Koguo thioru ni tumamukire na tumahe support no marute wira wao uria magirire at the same time. Tanyitira point yo hanini PMG nigetha tuingirie nginya riri tuingirie discussion ino ingi ya budget ye haha tondu mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta muthenya wa iyo ni akorirwo agikira thairi kindu gitagwo County Revenue Allocation Bill. Icio ni mbeca iria riu cirikoragwo cikiheo ma-county na o county ndiro ni allocated ciringi bilioni 33 ona utwika ati county ciothe itikiheagwo mbeca undu umwe ni tondu wa maundu ngurani ngurani. Riu ri he mbeca icio ci allocated ri mini budget hena mini budget yengi. The National Treasury has made ndirathoma ngatheti ya People Daily karatathi ka namba 16. The National Treasury has made drastic reductions on financing projects to provide funds for striking university lecturers and doctors who have also given a strike notice. In a supplementary budget tabled in the National Assembly yesterday, Treasury CS Henry Rotich has reduced money set aside for development budget by 40.8 billion shillings in the current financial year. This is 2017-2018. Nigetha ekorwo igikita for recurrent expenditure which has increased by 23.2 billion shillings. Recurrent expenditure kana mbeca iria turi hagando mishara na kugura mahua na kugura iria ria cai kuria mawabici-ini ma thirikari na kuria kungi mbeca icio ciongererekete na ciringi bilioni 23 na nikio gitumite nginya budget ya uthii wa na mbere thiini wa Kenya thiini wa supplementary budget ira twarirwo kuria bunge ni Henry Rotich ikorwo reducetwo kana inyihanyihitio na ciringi bilioni 40 turuma inyanya kana uciita ciringi bilioni 41 ni tuguteithika kana tutiguteithika kana wira witu turi rutaga wira tukariha magoti nigetha tukoragwo tukiri handu angi mishara kuma na point PM gatheti ino ri ni raria horo wa 1.5 billion irihitwo mugunda irigari ni National Land Commission na wiki yo rathirire na wiki ino ri maturaga parliament answer questions of that nature. Anti-corruption thiini wa Kenya ri he hindi marandikite ki report makoiga National Land Commission ni rariha migunda fake ikoiga ati ni mara overvalue no maranyua gacohi na andu anti-corruption ni abunge. Number 1 hari adio megwitwo anti-corruption. Number 2 head deputy director public prosecutions. Number 3 head parliamentary accounts committee. Number 4 head auditor general. Ukwira atiriri itekuhinga maitho de National TV kuri andu maiguanite mendugu muno aciana
ni turaheirwo report haha na Murang'a yarandikwo number 1 na ni urarutite report iyo ni EACC ni anti corruption uramenyire atia ni number 1 na nduru ratwara mundu igotini niki kiratuma tuheo turari na National Youth Service haha andu aria ao mararega gutwarwo igotini na maraheo itine no muno thini wa thirikari cia Kenya andu aria marahetwo igoti matwarirwo igotini ni members atenda committee ile matirarekerio wori wa NYS ni urekire atia ni urathirire urageria kuga atia ndirageria kuga atiriri number 1 do people know their rules do they respect their rules wandikagwo ni thirikari mwendane na mundu kamuiguane ni ndariki uhoro ucio uyu uhoro wa budget ri githe tutikire na shortage ya netwa increase cia twikite twina shortage ya ciringi bilioni 84 no riu ngwiciria ni turagethire ciringi bilioni 14 riu citigarite 70 na ni gukwenda gucario mundu igotini atware anti corruption commission igotini amere athitange Murang'a na athitange mundu wothe thina witu haha ri thina witu haha PMG agikorwo ni nyitaga muicire he undu ndiranyita wega tondu ndira tuingire haha haria tweheretie ciringi bilioni 41 nigetha tucoke tweherie guthondeka mabarabara na ki na maundu maria mangi ma uthii wa na mbere nigetha tukoragwo tukiri handu thina witu haha mwathi niki ni ati twathurire andu cabinet ni turongereire andu tuge cabinet ni turongereire riu ena andu ite tu wongereire cabinet secretary ginya CAS ginya andu aria ginya ma PS ina andu ite tu ucio hau niho thina witu wanjiriirie kana thina witu wi agikorwo no tweherie ciringi bilioni 21 nigetha tucoka tuthie tukarihe andu no reke twambe twarie na Ngura nigetha ndagathirĩrwo ni credit Ngura monyere ti Ngura monyere wa waya iyo cio nie oro waku gutire na urugo kumona wa theka geithania narua nigetha uingire nderetine ngeithiria PMG mwathi na muthuri ucio ungi etagwo Githiora Kariara Githiora hau ndagirika thank you sana eu die ngeigira thiini wa direct Ndung'u itu ri yes sir gutire hindi kungituika ati mbeca ni iretho na cikuo magoti ni turoya ni magoti no turariha na maudhuro ni turariha no bill ciothe igacoka ikorera mihuko-ini ya andu it is very bad thie na mbere eu ni ngakiuga atiriri na turona he mbia ciraneanwo thiini wa county agutagia thokamiti ire rumburegie mbia ici ikamenyeka atiriri ni twaneo bilioni ta 5 kana 10 ni ciarutira muingi wira uria ciagiriire andu ha gutuika ati turero ni twaneo bilioni no maundu maria turona marekwo ri gutiri ona uriku oni ndega atiriri ni wega tari uguo PMG arauga ogoro ni ta kaunti ya Murang'a ri kuratuikite ni ratongoretie na corruption ungumania ni kinya ririku iroeirwo kana ni njira iriku ingigererwo nigetha kaunti-ini iria cingi cirute nayo niki nikio kiuria kiria gia kuingĩuria muno kiuria kiega muno ni thengio muno monyere ni gutuhurira thimu gia na muthenya mwega muno wina umithio katue thimu ingi Kameme TV good morning kijana mzangu mwakirenyaga Ndung'u muthuri wa Kirinyaga kuhana atia muthuri Kirinyaga kwina thayo no mbara nyingi ta urakimenya na ni urakimenya ni twitu tongoretie na mbara na to mbara no thiwa na mbere Kirinyaga gutiri aya ahiyo no thi ni ona kekira makirie Ndung'u ni riri andu aya mararwa Kirinyaga tauni nyingi itemata Kirinyaga tauni nyingi itema barabara Kirinyaga mutauni yani Kirinyaga pio no gutura tuturaga o bata mundu akore na aratura na ne guture bidwe goti goro ne guture bidwe sensi goro na no regwa mbara mathire kurwa tarewe ndero ya tere Ndung'u marathire kurwa thaige mutongoria wa bururi ebo kiria araretete mutongoria wa bururi na aratubere gukindu arathire na gutuve koguo ngĩtua gũtu aya na theni kĩa maroranio ngĩtuire kĩa maroranio nĩ gĩtĩ kĩa ngavana ya 2022 mũndũ gwĩtwo Ruto ndathuranagira Kirinyaga mabatie meke siasa mũndũ wa Kirinyaga no ti Ruto rĩu marathi kuonia Ruto matĩna batana ngavana wa Ruto ndathuranagira Kirinyaga tatume vau nĩ mathina mbere na kũrũa kenda onye thĩinĩ wa ndereti mathina mbere na kũrũa
tariu ungiroria thiini wa mbeca ici irarutirwo ni tukubera wa mbeca cia thirikari Ndung'u ni ndite gukubenia tugakorwo na wo abathutha wa mbeca icio cia toria twabewa mbeca na tondu ni ndonyu guti undu gakorwo wikitwo no mwana mbeca icio ando tu ndio mbeca kama twaraga na kuna niona ni ndiga kwa Kirinyaga na kugora kubana ona pia no MP wa Gĩcũgũ arare guko na tongoria na TSU wa barabara na la tubere wiki tu nikatweterere no usura rakigeria kung'ang'ana na mwara mangi ni mbara ya thime kameme Ndung'u Thengio muno kijana msafi. tongoria tu andu abata Nĩ thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na ũthiĩ na mbere na gũtetera andũ a Kirinyaga nĩ thengio muno. Aya, ketue thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV kiai. We. Baba. Wewe tia baba. Gũtirĩ na huru na hanini ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega biũ ngũmana akaragita na Naivasha rĩ. Tutikire kuo sana na tugacokia ngatho mbũrũ witũ. Wĩkuo ta bomb. Nĩkuo ta bomb. Thengio muno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ukandeithĩria tongoria citũ hau thĩinĩ sana na ngagĩcokia ngatho na rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ngwenda kuga atĩrĩrĩ mbũrũ ũhoro wa ungumania nĩ ma nĩ ũkoretwo kuo na kaba gwĩtĩkĩra kũringana na ũrĩa ndaigua uga hau kuma harĩa kĩambĩrĩria nginya haha thĩ rĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ungumania nĩ mũnene mũno no nĩ nguona thĩna tokoragwo kwĩ wa thimũ rĩu ũguo tondũ wa rĩrĩ mbũrũ rĩrĩa ũkũmenya mũndũ nĩ mungumania rĩ hĩndĩ ya gĩthurano yakinya oka gũkũhoya kura nĩ wega ũkarega kũmũhe kura ũkageria mũndũ ũngĩ tondũ mathĩna marĩa tũkoretwo namo ithuĩ especially ithuĩ wanjikũ rĩrĩa tũrathura atongoria aitũ kaingĩ andũ aingĩ matiroraga atĩ mũndũ ũcio ekire atĩa hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho maroraga mũndũ ũcio aramahe kĩndagĩ kĩo no akariganĩra ona heo rĩngĩ ciringi icio 200 mbũrũ 200 ona ũngĩka mathabu ma mĩaka 5 ona citikinyĩte ciringi by the way rĩu ũgakora thĩna mũnene mũno na gwĩciria nĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna ungumania nĩ handũ hanini mũno hatarĩ na ungumania no ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ngĩrĩkia mbũrũ-rĩ mathĩna maingĩ nĩ ithuĩ tũkorwo namo gũkũ macinani rĩrĩa tũrathura atongoria tũkarega kũrora atongoria arĩa maigĩrĩrĩkĩire mangĩhota gũtũteithia rĩu ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ thĩna mũnene mbũrũ ndũkĩgĩe na cũ njega mũno thengio mũno nĩ kĩaiyũrĩ ũmwe wa Naivasha no wĩithie andũ othe akaragita Naivasha thengio mũno baba nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithie mũno andũ akaragita Naivasha thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 2 1 2 5 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 development budget ĩrengetwo na ciringi bilioni 41 nigetha tucoke kuriha andu mishara tondu arimũ nĩ marongereirwo andũ arĩa marandĩkwo nĩ kũrongererwo arimũ 88,000 mandagĩtarĩ nĩ marenda kuongererwo mishara lecturers me mugomo na tuongereire ro hau no turenda kuiya mbeca gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ mũtongoria wa rũhonge rwa mbeca wa kĩgĩna finance minister thirikari ya Kibaki ino ya kerĩ ya Kibaki nĩ he ũndũ anjirie ũndũ warĩ mwega mũno ũndũ oigĩte ngari cia thirikari ciothe cikũrũke gũtikagĩe ngari ĩna more than 2,800 cc's na yarĩ 1800 magi specify ngari iria ministers magũthiĩ nayo ni Volkswagen Passat na kũrĩa andũ ta ithuĩ twaiguire twakena mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũtangĩnyihia your recurrent expenditure ona ithuĩ tũrana makambuni no mũhaka ũgakorwo na ũgaikaraga ũkĩnyihagia recurrent expenditure nĩgetha ũhote kũinvest na ndũngĩhota gũtwarithia biacara angĩkorwo ndũgũ-control expenditure na rĩu tũkinyĩte handũ ati no igwa riu aruti wĩra thirikari at cabinet level ni andu hakuhĩ 48 nginya tũranjia andu mawĩra ma CAS cabinet administrative secretary rĩu ũguo nĩ ũtakwanjia deputy CS ye mũnyinyi wa CS ũgacoka ũkarora andũ acio othe nyamũ iria mahetwo trappings ya mahetwo tarudi kana wona vara-inĩ every day wina mapanjari rarumanira ithatũ inya ukarigwo riu toni ndatuika minister ri ndari kwa ngari igĩrĩ niki imwe ndumagire iyo iria rume mena mĩcinga kari kĩnjĩkĩte nĩgetha nduĩke nĩ ngũthiĩ ũguo gwĩciria as a country no mwaka twanjie gwĩciria very much nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere kana twenda gũikara harĩa tũrĩ tondũ angĩkorwo tũkwenda gũthiĩ na mbere no mwaka twanjie kũnyihia one
net ya kurogota mbeca no makai expand tondu gwiciria andå arä a marä haga igoti Kenya matingĩkinya more than 5% ya population yothe aya angĩ othe nĩ kwĩhithĩra mehithagĩra na ũcio nĩ ũndũ ũkwenda tũrĩarĩrĩria mũthenya ũmwe andũ ũrĩa mehithagĩra kũrĩha magoti. Tax evasion. Number 2 no mwaka igoti rĩnyihe rĩũke kĩndũ from 30 to 20%. O double andũ arĩa mara collect no nyihie nigetha andũ magakorwo mena willingness ya gwĩka ya kũruta. 3 expenditure no rĩ no mwaka ĩkorwo nĩ maũndũ ma development nigetha akorwo wikara Umoja Estate utige gutigirwo guthumbuka gukorwo ni vara gukorwo siwa hau haku wakorwo ikara kundu kuria kungi ta andu aria maikara Garden Estate na kuria kungi othe gutiri mundu gutiri siwa lines andu ni kweja mejaga na no igua andu acio riu mundu arariha igoti ria almost 2-3 million shillings a year mwaka umwe na ndonaga iyo very basic service itige gutuika sometimes tari ni to Robin Hood gutunyara mena cio nigetha he aria matari bikorwo hena equalization ya maundu na wona riu budget ta ici githomwo na maundu ta magika niguo wajia gwiciria atiriri andu aitu tutiri turakinya handu turakuo kuria twagirwo gwika guthie na mbere utinie development expenditure na 41 billion wongerere bikana expenditure ya 23 makabuni ni Safaricom ura mekaga ri ungenyihia ungenda kuongerera recurrent expenditure ndungitikirio tondu watuika ni ukwenda kwanja ruhonge rungi wagirwo kuonania uria gukona revenue nene ya cover that. Alternatively ungionania view ndina bata no nduyu unyihie your recurrent expenditure kani andu kwira mainuke kani andu trappings ukwanja kunyihia nigetha maundu mathie na mbere. These are direction na nä tå mä onete every year ä happen nä kuonania maå ndå maitå tåreka atä tårakinya handå ha gwä ka atä na harä a ndakwä rio harä a kabere nä ho ndakwä rire no mwaka hakorwo na må ndå å ra advise government astepete aside na ti må ndå å mwe the committee ä gakwä ra atä rä by the way ndå ngä nyihia expenditure na 41 o increase recurrent expenditure na 23 nä tå gå suggest wä ke ona nona na å wa mbere nä ona this candidate ukwenda gwika maundu maingi one cokera hau Uhuru ari eheria 4-wheel drive ma mothe meguku 4000 liters mundu uraruta wira Nairobi na raikara ha Karen why do you need 3 pajelos ikoro igikurumirira vara ungirora ngatheti ya The Standard muthiora ri ngatheti ya The Standard yugite atiriri ngatheti yo yugite riu ni tukwanjiriria he gikundi ki haha gisuggestete. Last March, Uhuru declared the public wage bill unsustainable. Economists, riu andu aria makiroraga uria bururi urathie na mbere kiria ki economy, ne maugite ati na donors ona ne maugite ati staff reductions at national and county levels inevitable. Andu aria maraumia Wanjiku no we urathie akahutio urihio igoti nene gucoke farafara nduguthondekerwo tondu development budget ni ikuruka gucoke gutuike riu county na national government ni kwanjiriria gubuta andu tondu kuringana na donors uria marakiuga karatathi kana namba 4 ngatheti ino ya The Standard ti maundu ndiretungira hakiri-ini ciakwa guku Wanjiku ni arateithika anyway na maundu maya mothe kana kuongererwo mishara madagitari na kuongererwo arimu angi o ni haria ugaga bia irumaga igacoke kahuha ndirona tugiteithika kahinda gaka guteithika nonga thutha wa kahinda karaihu muno. Thirikari no in the last financial year ne yacokerire maita maingi muno ati bia iria irakomba ciothe cirathie thiini wa development budget no mane ati audit yeko ni kuonirwo kwina bia cirorera handu cigathie thiini wa recurrent expenditure. It's no surprise tuona ati supplementary budget ino mararenga bia cia development cikonererio mwena wa recurrent expenditure. Munene wa bururi ni ucio kahinda kau mwaka ucio rathirire augire ati our wage bill is unsustainable. Nowe in his very first appointments arathondekire an expanded cabinet. Koguo eno ni double speak itagirirwo gukorwo iho na negugo mothe ati ni wega andu aya araheire wira uyu matikamuguithie monanie value kwi a Kenya nigetha tuhote gukuria economy itu
Kwa undu wa gwethwo ni mwathi haha ukoniĩ tax evasion. Ucio nĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩkaga Kenya. Atĩ tax regime itũ ĩteithagia corporation ici nene na other high net worth individuals kũrĩra ũrĩa mangĩrĩha magoti. Tondũ law iria ciĩho ciheanaga incentives citagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho, citarateithia economy itũ, na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũcenjio. Kwĩ ũndũ atĩ andũ arĩa marĩhaga igoti ũrĩa kwagĩrĩire, it's a very small percentage. Ũguo gweta not greater than 5%. No warora interventions iria KRA ĩkĩrĩte citiraigana, na KRA ti ndikoretwo iho thikũ nini kuma 1995. KRA ikoretwo iho, no warora growth yayo na resources iria ihetwo, there is no match up. Twĩna institutions thĩinĩ wa thirikari itũ. Ta rĩu wabici ya Auditor General nĩ heanĩte riboti ikauga kwĩna maũndũ matarathiĩ wega, no gũtirĩ mũndũ woyaga ũndũ ũcio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. EACC ĩyo PG ya gweta haha kĩũria ĩraruta wĩra ũrĩkũ. Last year macira 844 nĩ maribotirwo makoniĩ ungumania thĩinĩ wa thirikari, na marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ta 3,000. Mane atĩ macira maya magĩrĩirwo gũkorwo me maingĩ mũno, no andũ matirona bata wa kũriboti. No nigetha tuhote kurwa na ungumania tukwenda tuyurie ithuĩ ta citizens. Number 1, twekire mistake ya gũcagũra thirikari ituonetie atĩ ndĩrĩ very serious na service delivery. No tondũ nĩyo ĩho-rĩ tũngĩmĩteithia atĩa nigetha ĩhote kũ-deliver. Nĩ tũkorwo na ũndũ ũgwĩtwo patriotism. Nĩ tũnyite andũ aya tũcagũrĩte makorwo me accountable, matũrutĩre wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Budget-inĩ ĩyo nĩ tũretha mbia citironeka, no ona cioneka-rĩ cigũthirĩra kũ? Nyingĩ rĩrĩa mĩcara na icio ingĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Nĩ tũgerie tũcenjie ũrĩa tũraruta wĩra. Mwerekero wa bũrũri witũ hana atĩa PMG, tondũ karatathi ka namba inya gaka gakĩrĩa-rĩ ga ngathĩti-inĩ ya The Standard-rĩ, in fact yugĩte government told to send home thousands of staff. Kenya is projected to save 185 billion shillings. Yani thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩsave ciringi bilioni 185 angĩkorwo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingata aruti wĩra acio makiri ma aruti wĩra arĩa makoragwo makiruta wĩra thĩinĩ wa thirikari. Wa mbere mwerekero wa bũrũri ũyũ witũ ũhana atĩa, na angĩkorwo nĩ mũkũingatwo nĩ gũgwĩkwo retrenchment-rĩ, ũkuona ta nĩ andũ arĩa maheagwo mĩcara ĩrĩa mĩnene mũno kana nĩ arĩa tungaga maheagwo minimum wage? Githĩ ndĩrona ndĩthikĩire mbũrũ? Ndĩthikĩire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. He kĩndũ twĩtaga development index. Development index is capital expenditure over total budget times 100. Recurrent expenditure over total budget times 100. Ĩgakũhe wĩha thĩinĩ wa ũkũria wa kĩ? Wa bũrũri. Rotichi nĩokire mũthenya ũmwe oige what is the development index ya bũrũri ũyũ. Nĩgetha tũmenye harĩa twathira. Twahota kũgweta 41 billion shillings. Tatuone ci nyingĩ mũno. Mbũrũ, he mwaka andũ a thirikari maracokirie 361 billion thĩinĩ wa treasury itanaruta wĩra. Mwaka ũcio ũrathire financial year na mwaka ũyũ gũthira June-rĩ, nĩ mbeca cigana cia thirikari gũcoka treasury itarutĩte wĩra, na iria cirutithĩtio wĩra-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ irutĩte. Kĩbakĩ nĩ ekũririkanwo ihinda inene mũno thĩinĩ wa thirikari yake, na ndingĩkorwo ndĩ na guoya ngiuga ũguo. Tondũ gũtirĩ mũruti wĩra wa thirikari ũtamenyekanaga thutha wa mĩeri 3 ũraheirwo bilioni 100 wĩkĩte atĩa nacio. Mwisho wa mwaka nĩ ũkũririkana minister number 1 to minister number 40. Are we getting results even for the little that we have? Angĩkorwo nĩ tiririoni 2 out of 2 trillions-rĩ, nĩkĩ tũngĩonania ũmũthĩ? Au nĩ ndoima. Njoke ũhoro wa kuongererwo kwa aruti a kĩ? A wĩra. Aruti a wĩra
makoragwo me in two categories. No accountants, no, you can differ with accountants over definition ya asset na reliability, na cost na asset. Mwalimu ule, mshahara wa mwalimu ule is a development expenditure because it has to do with human development. Githeti mwana arakuria. Githeti mwana urakura. That is part of development expenditure. Mundu uraka barabarari, engineer. Wahata kuona tari mshahara ule kate. Wamuria. No architect ire, na quantity surveyors ire, na engineers ire, marare input ya barabara ke. Iyo. Koguo reba imwe ni cietagwo development expenditure. Tondu input ye ori niyo hatuma thikarurie korwo iki eho. Ni kwari na QS, ni kwari na clerk of works, ni kwari na engineer, ni kwari na andu acio aria matariho barabara ndikire ndiriho. Ni ari kwacio marenda marutwo na ni ari kwacio marenda mongererwo. Is there rationalization ya workforce? Ugithii City Council of Nairobi re ukore andu ngiri hinda ndutaga wira kuo marikirwo about 13,000 na igatuika ni bracketed work force no anyita riu kiuria kiria ndakoragwo ndina kio kinene muno ri Mathare kuyuire mai sewage na ke no the council has got bracketed workforce no takatata ndirekate ndiroganio sewage itirekate itirahingurwo he kindu gitagwo rationalization ya workforce andu ni mandikitwo kuringana na uria mekete atia magiriire wira uria mararuta ri ni wothe katike tiwothe niki kiu kirenda kuongererwo na niki kiu kiuru tondu kiria twikite ni ometagwo ungeta ghost workers mundu ni mwandike na ndari wira rekate araruta no anyita umuthi uyu we uthie waucia governor in Kenya anyway urona kwina muthigari wa thirikari na bunduki mwanyita ugacoka kona muthigari wa private mwandike marugamite thigari ici igere muthigari wa thirikari na mucinga na muthigari wa security niki tureka bururi uyu awi hope yaku mwathi wahota atia gukorwo thirikari eroreire ni rari uhoro wa expenditure na ni wetikiria governor andike security na wacoka waiga muthigari wa birithi haha niki kiu governor nakio ararangirwo guo ati ugikinya haka wabici hena muthigari wa birithi na security ukiingira gate-ini kwina muthigari ni tura overstaff the house ugate-ini wona thigari inya cia security na thigari inya cia mi niki kiu giko niki kiu giko fairo ciana cirarũgamia bururi uyu no kwenda gwika kindu gitagwo rationalization ya workforce na ni uru muno kwirorera andu makigwa ni undu akaundu karonekana ungicenjia hope yaku ya mwerekera wa bururi ni urakuhe mwihoko twanjie kuona riboti cia githemba giki kana ni uragwikira kia ni urahe mwihoko munene muno na njira ri to riboti ici kiumira ri ni irariria andu aria ethi majie gwiciria no meke maundu different ucio niguo mwihoko wakwa na gwiciria youth definitwo miaka 35 nie no njuge no nyongere miaka 5 mundu wothe wi under 40 aje gwiciria atiriri hihi 15 years kuma umuthi ri ni ngenda guthoma maundu ta maya tondu maundu negative ni makorwo magiteithia kiundu positive ati ukoyuria atiri umuthi ni mani gwekwo guo recurrent expenditure ni ya neneha drone develop index ni ati igika nigetha gikinyia age ya mundu gwitwo muthiora wa mwathi dikana thomeo ngai atuteithie nigetha na nucio ni mwihoko wako ati ni kuri ni gukorwo iki raise internally andu maje gwiciria atiriri kiundu giki ri to gwaka nyumba to kugura tu ploti o mundu othe akona kanyumba gake and is not an asset tondu gikorwo kanyumba uikare thiini is not an asset is a liability nigetha iteithie nigetha mwanjie gukira na iguru ngoro cianyu cianjie kugasha ni tukuo tongori wa bururi uyu na tutikuneana ringi kuri andu matagutongoria ria kwagirirwo guthia kigoya kukia muthiora waki wa bururi ni responsibility ya andu othe a bururi uyu we mwana we mbeu njithi we mukuru ithuothe no nginya thoke hamwe tumenye ati waga gwikira input yaku kiondo kiu gigukorwo gikihutha huthu koguo ni twerutire na njira ciothe
nĩ twĩũria atĩ rũciũ rĩ ngaririkano na kĩ nĩ atĩa ndekire gũteithia ũrĩa society ĩikarĩte. Nĩ tũtige gweterera gwĩkĩrwo maũndũ. Nĩ kahinda gaitũ rĩu twĩke ũrĩa Ngai atũhotithĩtie na arĩa tũcagũrĩte nĩ tũma-hold accountable. To make sure atĩ igoti rĩrĩ tũramane na position ici tũmahete, they answer back to us with real value. Thank you Mwathi. Niĩ ũrĩa ingĩũria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amenye atĩ 40% ya gross domestic product yumaga kwĩ informal sector. Andũ ayo othe maritaga twĩra tũtarĩ harĩa tũrĩ 40% nĩ mbeca cigana cigũcoka kũrĩ igoti rĩrĩa mekaga atĩa marutaga. Igoti ũmũthĩ thirikari yona ciringi 100 22 shillings cigũkorwo ciumĩte kũrĩ andũ a magistrate nĩ cigana cicokete kũrĩo. Nĩguo kwenda gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩrĩa independent and very independent economic advisors a thirikari na Kibaki nĩ atũraga nao metagwo performance contracting independent metagwo independent external experts ma advisor ga thirikari resorts na purposes cia resort nacio mari supportaga directly kwĩ mũtongoria wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri tiga kwĩhoka andũ othe nĩ andũ anini mũno magĩrĩirwo nĩ kwĩhokwo hĩndĩ ya maũndũ ta maya makinya. Election pledges ukiuha mũndũ mũka mũndũ nĩ oigaga ciugo atakahota kũhingia na ithurano nĩ tũrathu ciugo tũtangĩhota kũhingia nĩ tũracihũthĩria hĩndĩ ya ithurano tacio metagwo maretwo anga whatever to mũhaka ũkenie mũndũ warĩkia gũthurwo no mũhaka wĩke the right thing warĩkia gwĩka atĩa gũthurwo. Rekei tũriganĩrwo nĩ election pledges twĩke the right thing kuringana na election pledges kwĩ Wanjikũ itikariganĩre thũ election pledges kwĩ Wanjikũ not political benefits kwĩ individual. Thank you. Tũrĩkĩrie summarize. Bũrũri ũyũ Ngai nĩ atwendete na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũikara ngiugaga ũguo PMG aroiga independent experts kana National Social Council thirikari no makanjie gwĩciria long term nĩgetha maũndũ maitũ tutige gũkorwo nĩ maũndũ mahana haha tũkorwo twĩcirĩtie na kũrĩa mbere na Ngai nĩagũthiĩ tũrathimaga. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrokete rũcinĩ bona mũthiora na mũthuri ti PMG ũrarũgama ndarũgama independent thinker nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ. Ndendete socio no ũcio nĩ ũndũ ndĩoneire.